Rũhonge rwa ũmemerekia gũkũ bũrũri-inĩ nĩ rũgĩte na igũtha kumana na gĩkuũ kĩa mũrũgamĩrĩri wa mohoro ma redio kambuni-inĩ ya Royal Media Services nĩwe Robin NJOGU. Robin ararũgamĩrĩire mohoro ma redio 13 iria imemerekagia na thiomi ngũrani rungu rwa kambuni ya ũmemerekia ya Royal Media Services. Mbere ya aingĩrĩte kambuni-inĩ ya Royal Media Services mĩaka 6 mĩhĩtũku, Robin nĩ arutĩte wĩra na kambuni ya Nation Media na Capital FM o rũhonge-inĩ rwa mohoro. Shukuru sana. For my birthday, I think this is my 4th birthday at ARARÍ. Sasa mnaweza jaribu kuelewa miaka zangu ni ngapi? President Hurũka ni ashakaite gĩkuũ kĩa Robin akiuga nĩ aramũtambũrĩte wandĩki-inĩ wa mohoro, akiongerera atĩ wĩhokeku wa Robin ũrarĩ kĩonereria kũrĩ andĩki angĩ a mohoro. Ningĩ President ongereire ciugo ici: ndĩrahoera bamĩrĩ ya Robin na kambuni ya Royal Media Services ũmĩrĩru mahinda-inĩ maya maritũ. Nake mũnini wa President William Ruto agwetete Robin ta mũndũ ũrarĩ na ũigĩrĩrĩki mũnene wĩra-inĩ wake wa ũmemerekia. Nĩendeire bamĩrĩ yake na arĩa mararutaga wĩra nake kwa Royal Media Services ũkirĩrĩria ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa kĩeha. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Royal Media Services Wachira Waruru nĩ atambũrĩte kĩona ũgĩ wa Robin makĩria nĩ kwambatĩra ikĩro cia mohoro ma redio ciothe cia Royal Media, akiongerera nĩ atiga ithenya inene. Received the news of Robin's passing with a lot of sadness. I have never met a consummate professional, committed, very good at mentoring people. So it's a big blow. We are all going to miss him. He's left a big gap here. We'd like to send our condolences to his family and friends, and may he rest in eternal peace. Robin is a gentle soul, very kind person, very warm, a meticulous editor, a meticulous journalist with a very, very good eye for detail, very, very good sense for news. And I'll also remember him for the talent scout that he was, a fantastic talent scout. There'll be names out there in this industry, in radio, that owe their first time in front of the microphone in the radio studios to Robin NJOGU. I also remember Robin as what I would call a gentle giant. He was firm in the enforcement of all the things that we require of journalists, but he was also gentle. He was a mentor, and a lot of young people got opportunity to grow under him. He wasn't the kind of person who would brook any kind of unprofessionalism around him, but again he was patient, and he would work with the younger journalists trying to show them the way. Minister wa mohoro na ũkinyanĩria Joe Mucheru aririkanĩte Robin nĩ itemi rĩake harĩ gũkũria ũmemerekia wa redio gũkũ bũrũri-inĩ, agĩcakaya hamwe na bamĩrĩ yake na andĩki othe a mohoro bũrũri-inĩ. Nake Minister wa mĩgũnda Farida Karonei ũrĩa manarutithania wĩra na Robin NJOGU oigĩte gĩkuũ kĩa Robin nĩ igũtha inene rũhonge-inĩ ruothe rwa wandĩki wa mohoro. Robin arakuire akĩamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ wa Aga Khan kaunti-inĩ ya Nairobi. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.